Pastor Dorcas Rigathi, Mama Voice, aje atuongeleshe. Tafadhali mkaribisheni kwa makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a Kĩrĩnyaga, Bwana asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Governor of Kirinyaga, all protocols observed. I stand here today ngoro yakwa ĩinamĩte. Tũrarĩ haha mũthenya wa Juma ĩrĩa ĩrathirire. Andũ a Kĩrĩnyaga, Ngai nĩ aiguĩte mahoya kana ndaiguĩte? Nĩ aiguĩte, tondũ Ngai mũngĩhoya na mũmwĩtĩkie nama nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Andũ aya makomete haha mahana andũ angĩ marĩ itũũra-inĩ rĩetagwo rĩa Bethany. Kwarĩ mũtumia wetagwo Martha na mĩrĩ wao na Lazaro agĩkua. Jesu nĩ aikarire agĩũka agĩkora athikĩtwo. Aya matithikĩtwo. Thirikari ndĩkĩrĩ haha, kanitha ndĩrĩ haha, itũũra rĩtirĩ haha, security apparatus githĩ matikĩrĩ haha? Watho wa Ngai ugĩte ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩma watho wa Kenya ugĩte mũndũ ndakorage ũrĩa ũngĩ. Ũguo magoti, borithi, administration, kanitha, ona nginya communities, wĩra witũ nĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ. Nĩguo kana tiguo? Ũũ tũrona haha nĩ kuonania ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari, kanitha na matũũra na andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ igoti rĩa andũ aya nĩguo magitĩre mĩoyo ya andũ acio, nĩo anene a kũraga andũ arĩa angĩ. Andũ makethugunda nĩ tondũ mena mbeca na nĩ mekũhota kũhakana, makahonekana, makoka magathondeka njohi ĩna thumu, makaoraga ciana cia athĩni, makoraga athĩni. Tũroigire Ngai e matu-inĩ na twahoya Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ona to njohi theri, kwĩna nginya bangi na ndawa cia ciana citũ ciraheo. Deputy President, baa cihingũrĩtwo, cikahingũrwo nginya kũrĩa primary ikoragwo, secondary, ona hakuhĩ na university. Ciana citũ no kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia. Tũtũraga tũthikaga twĩ mapasta na tũroiga ciaigana nĩ cieka atĩa gwokwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũroiga andũ mathiĩ marore njohi ĩrĩa njega, ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ njega, tondũ kĩrĩkanĩro kĩroiga mũndũ ũrĩa ũkwenda kũnyua njohi erekererie andũ arĩa marathira na athĩni. Na ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtirĩ andũ a gũthira na tũtirĩ athĩni. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu no mũhaka twĩgarũrĩre meciria, tondũ mĩĩrĩ ĩno, ici ti ng'ombe na ti mbũri. Aya nĩ aciari, aya nĩ arĩa mũndũ na aria mũndũ, and we are sitting here watching. Ta wĩ ũrorere kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marakuire, kana nĩ ũiguĩte andũ aingĩ magĩthiĩ kwaria magathĩti-inĩ kuga andũ aya nĩ maroragirwo nĩ njohi? Nĩ ta gũtuĩka njohi nĩ njĩtĩkĩrie kũraga kũraga andũ, na arĩa mamĩthondekaga nĩ mahetwo rũtha rwa kũraga andũ a Mount Kenya. Na ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũkwenda twĩmenyerere. Ithe nduona ndoima mwena ũrĩa Ndĩ mũtungatĩri rĩu, ndĩ mwena ũyũ wa thirikari, nĩguo na ũngĩona kanitha na thirikari ciakuhanĩrĩria, tũngĩruta wĩra tũhinyĩtie na inyuĩ mũtige gũthiĩ kũgũra gĩkuũ na mũtige kũgũra maithori. Mbara ĩno nĩ kũhotanwo. Deputy President, hĩndĩ ĩrĩa marũa makoragwo makĩheanwo thĩinĩ wa counties, kwĩna kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation ĩyo ĩkagwo, ĩrehagwo no andũ aya moragĩte, andũ aya makomete haha, makahakana, makarehe andũ, makaugĩrĩria, makaugĩrĩria, makaheo ma license. Ũguo nĩ ũndũ ũkwenda ũrorwo, tondũ ona license icio ikĩheanagwo, ikĩheanagwo nĩ tondũ itirĩ harari, no nĩ andũ mahetwo njohi amwe na angĩ makahakwo nĩguo metĩkĩre kũheana. Ngĩrĩkia, reke njuge nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ muonete ngĩthiĩ na bũrũri mũgima. Ũngĩkona mwene mbegũ anjĩrĩria kũragwo, mũmenye nĩ mwathira, kana tiguo? Ũngĩthiĩ ũrĩme mũgũnda, ona wĩ expert ũrĩkũ na wĩ professor ũrĩkũ, ũrĩme na ũrĩme wega, ũtarĩ na mbegũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgetha. Nĩma ciana citũ nĩ ikuĩte cia kahĩĩ, na nĩkĩo muonete o mũthenya o mũthenya ndĩrathiĩ ngĩmaragĩria. Rĩu ona ndacũthĩrĩria haha, rĩrĩa tũrathire tũkĩaragĩria mwana wa kahĩĩ, rĩu ona ti aingĩ haha. Rĩu maracokereirie aciari ao na maithe mao na arĩa nyina, rĩu no watigara na marambire marahe ciana cia tũhĩĩ, maraheo njohi, marathira, tũratigwo na atumia a ndigwa. Rĩu atumia a ndigwa ningĩ nĩ makorogerwo thumu nĩ waya. I want to say we are very sad. And it is not possible that the laws that are supposed to protect life are the same people who we have employed with our taxes. They sit in their courts, they sit in wherever they are as civil servants. And the only thing they do is to entertain themselves with corruption and killing our people. I pray, because I was here on Saturday and we prayed, that this is going to be the last time. I'm also speaking on behalf of the church because we are here. The church does not need any permission from anybody to protect life. Our constitution, which is the Holy Bible, refuses anybody to kill another. And we are going to pray and we are going to act. We are going to be where our people are, and we are going to make sure that the people of Kenya are protected by the law of God and the law of the country, because this is the government. May they be poor, they need to be protected. And this is exactly what we are saying today. If you see the church there, we are united. And we are saying, ciana citũ, ĩtĩkĩrai mũke mũrĩre kanitha-inĩ. Nĩ tũkũmũhe irio, tũmũthambie, tũmwarĩrie, na tũcoke twarie na thirikari, tũmenye ũrĩa mũgũthiĩ rehabilitation na mwetherwo mawĩra marĩa mũkũruta. Ũguo nĩ wega. Ngai amwĩke wega. Our governor come now and invite the deputy president.